Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kumwira na maitare na nganja ũndũrĩa mũgĩnĩ thagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
kinene iria nduraga njirigireire ni muoyo ria wa tene na tene na ndingaheo ndakinya iguru tugatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare makekaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare
makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩmenyereirwo nĩ Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, twĩ thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩ thaa 10:15, na twĩho nĩgetha twambararie Ngai na tũkenerere Ngai witũ na tũgoce Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Twĩrĩganĩte nawe o Thursday, na tũgĩkĩgĩa na ihinda rĩega nawe Thursday, tũgĩcoka tũkiuma hau tũgĩthiĩ itũũra rĩa kũndũ gwĩtwo Naikuru, na twathiĩ Naikuru tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai atũteithĩtie kũruta. Na twoima hau Naikuru, ithuĩ na Reverend Rachel tũkĩmenya kwĩ maũndũ tũkwenda gũtigĩra nĩ twamenya ũrĩa marathiĩ itũũra rĩa Naikuru, na Ngai agĩgĩtũteithia mũno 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 mũno. Tũracoka mũthenya wa ira na tũratigĩra maũndũ mothe nĩ moka wega, tũratigĩra mĩtambo yothe ya Naikuru nĩ yoka wega, tondũ gwĩ kũndũ kũngĩ kũrabatara andũ makinyithie magũrũ na mathiĩ mahoe. Nĩ wĩra mũritũ na nĩ wĩra wĩna Ngai mũnene. Mwathani arogocwo, na Ngai aragĩtũhotanĩra, na Ngai aronekana arĩ wa mwena witũ. Ũguo arĩa marĩ mwena wa Naikuru, arĩa marĩ mwena wa Eldoret, arĩa marĩ mwena wa Nairobi region, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mwĩ karibu rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũgĩe na ũtungata wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na nĩgetha Ngai witũ atwĩrathimĩre na atwĩke maũndũ mega. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai. Arĩa tũrĩ nao marĩ mwena wa YouTube na Facebook, Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Arĩa marĩ mwena wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, ona gũkũ Kenya no kũrĩ andũ makoragwo marĩ mwena wa YouTube na Facebook,
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kũrĩ arĩa mendete Mwathani na arĩa mamenyanĩte na Mwathani witũ Jesu Kristo. Kwĩna hinya na kwĩna ũtorania wa Ngai na kwĩna gĩkeno kĩa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tũtanathiĩ mũno tondũ mũthenya nĩ mũthenya wa Tuesday, ira tũtinahota kũingĩra rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, no nĩ wega kwĩ Ngai. Hwaĩ-inĩ ndĩrarĩ gũkũ no ndĩraigua ndĩ mũnogu, nĩ ngũbatara kũhurũka na ndĩrakiuga nĩ ngũkĩrokera wĩra ũyũ ũhetwo nĩ Ngai, tũkanyitithanio hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko nĩgetha tũthiĩ wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo ira hwaĩ-inĩ ti atĩ tũtirarĩ kuo, nĩ tũrakinyĩte kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 10 ũguo, no ndĩraigua mwĩrĩ ũcio nĩ ũrabatara kũhurũka nĩgetha tũhote gũkorwo tũrĩ kuo ũmũthĩ na hote gũkorwo ndĩ kuo hwaĩ-inĩ na maũndũ mothe magĩcokera ini-inĩ ũrĩa mararĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Awa, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩngĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtuohera mehia na mawaganu maitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthambia na gũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngetĩkia Ngai kĩgongona kĩama nĩ nyumĩte cioho-inĩ ciothe cia ndaimono na nĩ nyumĩte cioho-inĩ ciothe cia Saitani na ngoima magongona-inĩ mothe mohoi wa mĩhianano. Ngoro ĩno yakwa ĩkerirĩria mũno gũkwambararia na gũgũtũgĩria. Nĩ tũnyitanĩire mahoya maya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Tũmenyete we wĩ Ngai witũ na nĩ ũtũthambĩtie na ũgatũtheria. Tũmenyete we wĩ Ngai witũ na nĩ ũtũririkanĩte. Twahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa o gũtwarana nawe tu. Twĩrirĩirie o gũgũtungatĩra. Twĩrirĩirie o gũthikĩrĩria mũgambo waku na kũwaria ũrĩa ũtariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩ ũtũthambĩtie na ũgatũtheria na ũgatũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũririkana. Nĩ thengiũ nĩ magongona mothe tũkoretwo tũkĩruta. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndũtũtiganĩirie na ndũriganĩirwo nĩ ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki rĩrĩa ũratwĩhokeire gũtigara itũra rĩa Naikuru, Jehova nĩ ũrohorire cioho ciothe cia itũra rĩa Naikuru. Kũrarĩ kũritũ, gũtirarĩ kũhũthũ, no we wĩ Ngai ũrũĩte mbara na akahotana. We wĩ Ngai ũrũĩte mbara na akonekana. Mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Rĩu ndĩ thĩinĩ wa studio ĩno ya Theophilus TV, theria na ũnyamũre na ũnjiguĩrĩre tha, na wĩtĩkĩre kũnyita guoko rĩwe na kũndongoria, na maũndũ marĩa ngwaria nĩ maku makũgocithie na magũteithie, marĩa ũkũhotithia kwaria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ, na ndetĩkia nĩ ũrĩ ũhotani mũnene ũtungata-inĩ ũyũ, na ndetĩkia nĩ ũrĩ tha ũtungata-inĩ ũyũ. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa Tuesday na nĩguo twambĩrĩria kiumia ithuĩ, tondũ ira tũtinahota kũingĩra mĩtambo-inĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. No ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ, ĩtĩkĩra kũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha njarĩrie andũ aya nĩ tondũ nĩ aku, na njarĩrie andũ aya nĩ tondũ nĩ mekũigua na nĩ megwathĩka, nĩgetha ndĩmere ũrĩa gũikaire na ũrĩa gũtariĩ. Reke ndikarie maũndũ makwa, reke njarie maũndũ maku Ngai, reke njarie ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ, reke hunjie mũgambo waku Mwathani,
nigetha andu aya moime methare. Reke tume twithare Mwathani, reke tume twithare. Thino ni kunuhwo na ni unuhitwo, thino ni anangitwo ni mumena Kristo, thino ni anangitwo ni ahoi mihianano. No Ngai turekere ni tondu turi o thiini wa thino, na Ngai thino i moko-ini maku. Ni marageria muthenya no tuko, no ithu andu aku no toro turi. Ithu andu aku Mwathani no raha-ini turi. Nduta raha-ini cia thino, nduta ikeno-ini cia thino. Jehova, ngorwo ndi wira-ini waku. Njitikiria ngorwo ndi wira-ini waku mahinda mari mothe, mathaa mari mothe, mithenya iri yothe. Jehova, ndikwiririria ikeno cia thino, to ni cia guthira. Raha cia thino Mwathani reke twagwo kuo, no tuonekane kiugo-ini giaku, tuonekane wira-ini uyu waku, tondu ni uroka kugira kanitha. Ni kuritu muhuro wa riua, ni kuritu guku thi kwaraga riua, no we wi Ngai. Hingura andu aya maitho ma kimwiri na maitho ma kiroho, umamenyithie uria urenda na uria utarie na uria uhana, na mahinda maria turi uria matarie na uria mahana na uria matarie. Mbugiririo uranjirire na mugambo munene ni kuongerereka, maithori no meguthii na mbere na kuongerereka, gutufunyika na kieha kinene no giguthii na mbere kuongerereka. No Ngai tuteithie kwihitha na guikara guoko-ini gwaku, nigetha Ngai kigongona kia matu-ini utuhithe na uturuwirire na utuhotanire. Ithuĩ tũrĩ mwena waku Jehova, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, o ũndũ ũmwe hamwe na ciana citũ na bamĩrĩ itũ, tũrĩ mwena waku Ngai. Nĩ kaba kũrwo nĩ indo, nĩ kaba kũrwo nĩ marĩtwa manene, nĩ kaba kũrwo nĩ ngumo nene, nĩ kaba gũtigana na raha cia thĩ, no tũtikorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Tutikorwo ni muoyo uria twiriragiria. Ni kuri na ruo ruingi ruhithe, ni kuri na ruo ruingi rutari ruguurie, ni kuri na ruo runene Mwathani, ruo runene. No we wi Ngai, we wi Ngai. Theria rurimi ruru ngianirira ngumo yaku, na unyamure na uthambie na utherie, na unjiguirire tha ni tondu ni uri hinya, nigetha njarie mugambo waku uria utarie, njarie kiugo giaku uria gitarie na uria kihana. Ndanengerana igongona ciothe cia Theophilus Church moko-ini maku, ndanengerana kigongona gia Kawangware, ndagitheria na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo, ndagiathiriria thakame ya Jesu Kristo, no ti thakame ya magongona mohoi wa mihianano. Ndaruturura maroho mothe maria mari thiini wa kigongona giki gia Kawangware, ndagitheria na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Aria mari kinyume na wira uyu Mwathani mari kinyume nawe, ritwa riaku rirotugira. Ndanengera na kigongona gia itura ria Njatha-ini moko-ini maku, ndanengera na kigongona gia Githurai 44 moko-ini maku, ndanengera na kigongona kia Limuru ona kigongona kia Naikuru. Igongona ciothe ndacinengera na moko-ini maku, ndaciathiriria mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo. Ona kigongona gia itura ria Mombasa Mtwapa ndagiathiriria mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondu wa mũgũnda ũcio tuhete thĩinĩ wa itura ria Mtwapa, ndaũthambia na ndaũtheria na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondu Ngai kigongona kia ma nĩ ũtũhete nginya mahiga ma gwaka, nĩ ũtũhete nginya kagoto. No Ngai wakwa Mwathani wakwa na kũrĩa gũtigarĩrĩire nĩwe, kigongona gĩkĩ kĩ moko-ini maku. Arĩ othe Mwathani marĩ moko-ini maitũ, gũtirĩ ona ũmwe ũkũra tiga mũndũ wa gwĩte. Na tondu nĩ ũrĩ tha, igua tha na wĩkĩre ruo rũrũ rũkinyĩrĩre andũ aya Ngai, nigetha matikae kwĩhia na matikae kuma njĩra-inĩ ciaku, tũtikae kũrwo nĩ muoyo wa tene na tene.
aria twi raha-ini turute raha-ini, aria twi ikeno-ini turute ikeno-ini, aria twi maundu-ini ma thi turute kuo Ngai nigetha utuhonokie. Twi moko-ini maku Ngai. Jesu muthamaki wa thamaki, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Ngai, no reke ndĩkĩrĩrie wega wĩra-inĩ ũyũ, no reke ndĩkĩrĩrie ũrĩa kwagĩrĩire ũndũ ũgũkũgocithia na ũgũgũtĩithia. Mahinda marĩa ũkũnjĩhokera kũhuha coro, mahinda marĩa ũkũnjĩhokera kũndua coro waku, nĩ ngwĩtĩkĩra ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndungata ici ci moko-inĩ maku. Twĩ harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Go
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Bwana asifiwe sana. Ni rwimbo rwega rwinetwo nĩ ndungata ya Ngai ũnjehererie ruo. Bwana asifiwe sana. O harĩ ũrĩ gĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkũririkana, nĩ tondũ wa Ngai gũkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Gĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Gĩa na ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ Ngai nĩ aiguĩte gũthaithana gwitũ. Ngai nĩ aiguĩte makaya maitũ. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara eiguĩte na emenyete na etaũkĩtwo mũno. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩbanga nginya na mũikarĩre wa gwake nyũmba. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũmenyeria mwĩrĩ wake kwaga maguta na kĩndũ kĩrĩ cama. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Nĩ ihinda rĩa kũrekia maũndũ marĩa tugaga tũtingĩhota gũikara tũtarĩ namo. Nĩ ũndũ ta ũrĩkũ ũyũ gĩthiri arageria kwaria ũhoro waguo? Gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre ũrĩa tũrĩte na mũtũrĩre ũrĩa ndũrĩte nĩ harĩ kĩndũ kĩrĩa nyendete mũno. Onawe nĩ harĩ kĩndũ kĩrĩa wendete mũno. No ngĩkĩaga rĩ, ũrĩagwo nĩ mũtwe kana ũkarĩo nĩ nda kana ũgaikara ta wĩ mũrwaru. Nĩ ihinda rĩa kũmenyeria mwĩrĩ waku ona kũnyua maĩ matheri na ũgakorwo ndũrĩ na ũndũ. Nĩ ihinda rĩa kũmenyeria mwĩrĩ waku ona wakorwo ndũrĩaga irio nyũmũ ũkarĩa irio nyũmũ na ũkaiganĩra. Nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria kũmenyeria mwĩrĩ ũyũ waku. Mwĩrĩ ũyũ ũndũ o wothe no happen. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũmenyerete mũno gwĩthamba na mathabuni ma goro. Kwĩ hĩndĩ mangĩkinya mage ona wĩna mbeca. Kwĩ hĩndĩ mangĩkinya mathire ona wĩna mbia. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũmenyerete kũnyua tũmacani ta tũrĩa twa gĩthirĩ, atĩ na waga kũnyua rĩ ũhana gathuri gakũrũ, atĩ no nginya ũrĩo nĩ mũtwe. Mwĩrĩ ũyũ to nginya wone macani macio. Bwana asifiwe sana.
nĩ ihinda rĩa andũ gũkũrwo ũhoro-inĩ wa kĩrĩa mũndũ endete, ũhoro-inĩ wa indo iria twendete na indo iria tũiyũkagia, tondũ nĩ irũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mwĩrĩ, ithenya-inĩ rĩa Ngai. Na ngũmũtwarithia kahora. Ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa kuga ndingĩrĩa gĩkĩ na ndingĩnyua gĩkĩ na ndingĩka ũũ. Menyeria mwĩrĩ waku maica mothe, umenyerie. Bwana asifiwe sana. Menyeria mwĩrĩ waku maũndũ o mothe, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Nĩ ndakenire mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa matũtwarĩte kũrĩa kwa Pastor Dan, na nĩ ndakenire nĩ tondũ wa andũ arĩa niĩ mandũmĩte, arĩa magereire raini-inĩ yakwa kũndũma. Riboti ndakinyĩire ũrĩa yagĩrĩire, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Na tũgĩkĩruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tũgĩkĩruta wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire mũthenya ũcio. Bwana asifiwe sana. No ndĩna thiri ĩmwe ndĩrenda gũkũiyĩra, kana gũkũhe, ti gũkũiyĩra nĩ gũkũhe. Twanengerana mwana ũyũ wa Karo wacuka moko-inĩ maku, etagwo Marvelous Wambua. Tumemkabidhi mikononi mwako Yesu, uweze kumponya na kumtendea mema. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Na sisi wote tuseme amen na tuamini pamoja. Marvelous Wambua ameponywa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu amemponya. Na wale wote wagonjwa asubuhi ya leo tumewakabidhi mikononi mwako, uweze kuwaponya na kuwatendea mema. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Ngai nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ndĩrenda gũkũhe othiri ĩmwe tu. Tiga kwĩhoka kĩrĩa ũrĩaga, tiga kwĩhoka kĩrĩa ũnyuaga, tiga kwĩhoka kĩrĩa wĩhumbaga. Nĩtwaiguanĩra. Ĩyo nĩ thiri. Atĩ ndakwĩra ũtige gwĩka atĩa? Menye kana nĩ waiguana kana nĩ wanyita. Tiga kwĩhoka kĩrĩa ũrĩaga, tiga kwĩhoka kĩrĩa ũnyuaga, tiga kwĩhoka kĩrĩa wĩhumbaga. Menyera maica mothe. Amen. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa tũrĩ nao haha arwaru, arĩa makoragwo me under special diet, Ngai witũ nĩ amũhonetie tondũ wa rũgendo rũrĩa tũnyitĩte. Ngai witũ nĩ amũririkanĩte. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa matindĩkagwo mũtũrĩre nĩ ndawa, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ekũmwehereria maruo rũrũ. Na andũ arĩa matamenyerete gũthiĩ magũrũ, mwĩmenyeriei gũthiĩ magũrũ. Ona to practice, to tici. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Bwana asifiwe sana. Tiga kwihoka kiria uriaga, tiga kwihoka kiria unyuaga, tiga kwihoka kiria wihumbaga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩ na rĩkorwo mũtwe wakwa waiyũra maĩ matheri, onamo maitho makwa matuĩke gĩthima gĩa gũita maithori, nĩgetha ndĩrage ũtukũ na mũthenya nĩ ũndũ wa andũ arĩa moragĩtwo a mwarĩ wa andũ akwa. Tareke ngwĩre, thĩ ĩno nĩ ũragĩte andũ aingĩ, thĩ ĩno nĩ ninĩte andũ, na we ũtarĩ mũkuũ rĩ, niĩ itarĩ mũkuũ rĩ, Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo maitho maku matuĩka gĩthima kĩa maithori, ũkĩrĩrĩra andũ arĩa matigarĩte, ũkĩrĩrĩra kanitha wa Ngai, na rĩkorwo maitho maku matuĩka gĩthima kĩa maithori, ũkĩrĩrĩra ũtugi wa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na rĩkorwo tweheria mwĩtĩo, tũrĩragĩre Ngai ũyũ ũtukũ na mũthenya, tondũ mawatho marĩa mekũrekererio thĩ ĩno nĩ maritũ. Cioho iria andũ mekuohwo nacio nĩ nditũ. Kũherithio kũrĩa andũ mekũherithio nakuo nĩ kũritũ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ makorwo makĩrĩra na ruo na kĩgi, nĩ tondũ wa ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Hĩ na rĩkorwo mũtwe wakwa waiyũra maĩ matheri, nĩgetha wone kĩndũ gĩa kũruta ũkĩrĩra maitho-inĩ maku, onamo maitho makwa matuĩke gĩthima gĩa gũita maithori, nĩgetha ndĩrage ũtukũ na mũthenya nĩ ũndũ wa andũ arĩa moragĩtwo a mwarĩ wa andũ akwa. Ariũ na arĩ a ithe witũ na arĩa tũciaranĩirwo nao, aingĩ membĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ egũtũthara na Ngai witũ nĩ egũtũhonokia tume gĩkuũ-inĩ. Na ithuĩ twĩtĩkĩre ariũ na arĩ a ithe witũ kwaga kwĩhoka nguo ici twĩhumbaga tarĩ cio Ngai, kwaga kwĩhoka irio ici tũrĩaga tarĩ cio Ngai, kwaga kwĩhoka lifestyle ĩno tũikaraga tarĩ yo Ngai. Tarĩu we kũu ũrĩ gwaku rĩ, ũikarĩte maica mega mũno, tarora gĩtĩ kĩu ũikarĩire nĩ kĩa mbeca cigana, tarora ka wardrobe kau wĩnako nĩ ka mbeca cigana, na arĩa matarĩ Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. Tarora ngari iria wĩnacio. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũciĩhoka, wĩhoke kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ kĩnene na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Arĩ indo icio ciĩra indo ici mũrĩega na nĩ hetwo inyuĩ nĩ Ngai, no ndikũmwĩhoka, tondũ nĩ njũĩ nĩ inyuĩ mũgũtũma njikio jehanamu, nĩ inyuĩ mũgũtũma nyinamĩrĩre mũhianano mũicũhie,
ni ngimurũĩrĩra nĩ inyuĩ mũgũtũma mbara ĩritũhe. Bwana asifiwe sana. Nĩ inyuĩ mũgũtũma maũndũ maingĩhe marĩa nditikanĩtie. Indo ici nĩcio ciatũmire mbugĩrĩria neneha ya mũtumia wa Loti ehũgũre. Ndũkae kwĩhũgũra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ume kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ. Ndũkae kwĩhũgũra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ruo nĩ rũingĩ na maithori nĩ maingĩ, na no rũgũthiĩ na mbere na kuongerereka, no rũgũthiĩ na mbere na kũingĩha, no we tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre na nĩ wĩhokete Ngai. Niĩ tondũ ndĩ mũthure na ndĩ mwamũre na ndĩhokete Ngai, ririkana twĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, twĩ guoko-inĩ kwa mũthamaki wa athamaki. Mawatho nĩ mekũrutwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, no ndũkainaine. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania ciothe cia thĩ ĩno, tondũ ndĩna Jesũ rũgendo-inĩ nĩngenaga mũno, ndamenya ndigetigĩra thĩ one ngĩinaina, hinya wa Mwathani nĩ ngo yakwa nĩngenaga mũno, ndamenya ndigetigĩra thĩ one ngĩinaina, hinya wa Mwathani nĩ ngo yakwa. Ndũkae kũmaka, ndũkae kũigua guoya nĩ thĩ ĩno tũrĩ. Nĩ wĩrĩtwo wega ũmenyere mũno ndũkanetigĩre imakania cia thĩ. Nĩ wĩrĩtwo wega hinya wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩguo ngo itũ. Ũrakĩmakio nĩkĩ? We ũkĩrĩ na indo cia mbara, we wĩ na indo cia mbara, we na indo cia mbara. Indo cia mbara no nĩ irĩkũ? Gĩkĩ kiugo kĩa Jesũ Kristo, gĩkĩ kiugo kĩa Ngai, gĩkĩ kiugo kĩa mwene thĩ na mwene igũrũ. Hinya wake ũkĩrĩ mũnene Jesũ Kristo, hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru ũkĩrĩ mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya wa Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ũkĩrĩ mũnene. Na rĩkorwo no tũhote gũthara ngoro nyingĩ, na rĩkorwo no tũhote kugĩrĩria waganu na mehia, andũ moime mehia-inĩ na moime waganu-inĩ, na rĩkorwo twahota kũrĩrĩra andũ arĩa aitũ marĩ mawaganu-inĩ, maithori mathire mũthenya na ũtukũ, na rĩkorwo twahota gũteithia andũ arĩa tũciaranĩirwo nao, na arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, tũmakinyĩrie ndũmĩrĩri njega, tũmere rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩkenia na maũndũ ma thĩ, nĩ ihinda rĩa andũ kũgarũrũka, matige na waganu, matungate Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno. Kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ, na kwĩ Ngai wĩkuo.
nari korwo twatahukwo tumenye ti ihinda rĩa gũtharana mĩgũnda na indo cia thĩ, nĩ ihinda rĩa gũthara mĩoyo. Nari korwo twatahukwo tumenye ti ihinda rĩa gũkorwo tũkĩaria maũndũ matarĩ na kĩguni, nĩ mahinda ma gũkorwo tũkĩarĩria andũ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ambĩrĩria gwĩciria ũrĩa tũgũthara mĩoyo. Rĩrĩ ti ihinda rĩrabatarania wĩra ũngĩ, nĩ wĩra tu wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Arĩa mekũhota kũnyitĩrĩra ministry na huduma manyitĩrĩre, arĩa mekũhota kũhunjia na kanua mahunjie, tondũ hatigarĩte hani, nĩ hani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Narĩ korwo mũtwe wakwa waiyũra maĩ matheri, onamo maitho makwa matuĩke gĩthima gĩa gũita maithori, nigetha ndĩrage ũtukũ na mũthenya nĩ ũndũ wa andũ arĩa moragĩtwo a mwarĩ wakwa. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga kerĩ. Narĩ korwo ndĩ o kũu werũ-inĩ njikarĩte gĩthũnũ-inĩ kĩa Gedi, nigetha nyume harĩ andũ akwa, thiĩ ndĩmeherere, nĩ ũndũ rĩ othe nĩ matuĩkĩte atharia na magatuĩka kĩũngano kĩa andũ arĩa magarũkanaga na ũrĩa ng'ũrũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na andũ akwa matuĩkĩte itharia. Nĩ ihinda rĩa twĩtigithũkania na ũtharia na ũmaraya, tondũ nĩ ikeno cia thĩ na nĩ cigũtũma andũ aingĩ mahutatĩrwo nĩ riri wa Mwathani. Nĩ cigũtũma andũ aingĩ mehererio riri wa Ngai. Ngai tũrute cioho-inĩ ici, na ithuĩ tume thĩinĩ wa andũ aya. Bwana asifiwe sana. Nĩ twatũũra nao ihinda iraihu. Nĩ thengiũ we Ngai wohanagĩra nĩ tondũ wa gũtuohera. Nĩ twanyitĩrĩra ũmaraya ihinda inene. Nĩ ihinda rĩa kuma thĩinĩ waguo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa gũtua mĩkwa. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ ũmeherere. Nĩ ihinda rĩa kuma thĩinĩ wao. Ũmere rĩu ariai ũrĩa mũkwenda kwaria. Mũtumia Mũsamaria eherire thĩinĩ wa ũmaraya na ũtharia. Athuri arĩa arĩ nao matigirwo magegete, magĩtigwo mathamĩtie kanua, makĩũria kaĩ madamu athiĩ kũ? Amehereire. Bwana asifiwe sana. Amehereire, amewaondokea. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kweherera arĩa maitaga thakame. Tũkĩmehereire, tumewaondokea, lakini hawajui. No menye rĩrĩa oima cioho-inĩ icio Saitani no aikagia thari. Akĩgeria kũmenyithia andũ aya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ ihinda rĩa kũmeherera, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kweherera rĩu ahoi mĩhianano, ona marĩa arĩ mũrũguo mweherere, mwĩre mwana wakwa no ainamĩrĩra mũhianano tũtirĩ hamwe, nĩ ndakweherera. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, atĩ nĩgetha nyume harĩ andũ akwa thiĩ ndĩmeherere. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ndigano. Jesũ akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, njũkĩte gũikia mwaki thĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrĩkĩte gwakĩ ũndũ ũrĩa ngĩetereirie ũkĩrĩ ũrĩkũ? Mũthuri nĩ agakorwo na ariũ atano, erĩ makararia atatũ na atatũ makararia erĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ megwĩtĩkĩra mũmena Kristo na kũrĩ megũkararia mũmena Kristo. Njatũkano nĩ yonekana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi.
nĩ ihinda rĩa kweherera rĩu andũ arĩa aganu. By the way, ona ũngĩmenya mũndũ nĩ mũhoi wa mĩhianano na nĩwe manager wa wĩra waku, mũbute agakwĩrira. Ona ũngĩmenya mũndũ nĩ mũhoi wa mĩhianano na nĩwe wandĩkĩte gwaku kitchen, ondoa yeye akĩrĩnda rĩa tondũ rĩkĩehera gwaku, agakwĩrira na agakũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda na wĩ kambuni-inĩ ũheo aruti wĩra a ngoro yaku na ngoro ya Ngai, andũ megũteithia Ngai. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai na nĩ twataũkwo, nĩ tondũ andũ othe nĩ maingĩrĩte waganu-inĩ, andũ othe nĩ maingĩrĩte ũtharia-inĩ, wĩ thakame-inĩ ona wĩ meciria-inĩ. Ngai tũrute cioho-inĩ ici, na no nginya tweherere maũndũ maya. Andũ aya nĩ kwĩhithĩra makwĩhithĩire nĩgetha marĩe na manyue. Andũ aya nĩ arĩa magarũkaga Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Tũgwĩka atĩa? Tũkũmamenya atĩa? Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ati andũ aya mahacaga nĩmĩ ciao magacitua tarĩ ũta wa kũhenania. Nĩmĩ ciao ũngĩigua makĩaria na nĩ rũrĩmĩ rwa maheni ruokoroku, ona ndũngĩmetigithia. Ngai witũ nĩ mwega. Kĩtũheo rwĩmbo, maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie. Jehova ena magai merĩ ma kũgayania. Tũheo rwĩmbo rũu maũndũ no merĩ nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo
Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Israeli kwĩnĩ ũbarĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesũ mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Amen. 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 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku,
twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama, nigetha kiugo giaku kionage handu ha kuhuruka thiini witu. Ngai witu atuiguirire tha. Maandiko maroiga thiini wa Jeremia 2:9 kamaraini ka 2, na rikorwo ndio kuu weru-ini njikarite githunu-ini kia agendi. Mwathani arogocwo. Nigetha nime hari andu akwa thie ndimeherere, ni undu ri othe ni matuikite atharia na magatuika kiungano kia andu aria magarukanaga na uria nguru. Kwaya gukorwo ciungano-ini iria turi ni cia andu aria megutugarukana uria nguru. Ngai ni atuteithie na Ngai atuhe ugi na umenyo, o mundu ehande na kiugo kia Ngai, o mundu ehande na kiugo kia Ngai. Kirindi kiingi ti kihokeku, we niwe mwihokeku. Nie ni mwihokeku wira-ini wa Ngai, no kirindi kiingi gitihokekete wira-ini wa Ngai. Andu aingi matihokekete wira-ini wa Ngai, ni kugaruka magarukite Jehova na uria nguru. Ni kugaruka magarukite Jehova na uria nguru, ariu na ari aithe witu. Ngai ni atuiguirire tha. Ni kwehera tukwehera tondu uria nguru ni muingi muno ona kigongona-ini kia Ngai. We niwe uwi kana uriagira Ngai nguru nigetha wihumbe na urie na unyue. We niwe uwi kana uriagira kirindi giki kia Ngai nguru nigetha ugie na indo cia thi, kana ni ngoro ici wendete nigetha ucikinyie Jerusalemu njeru. Ngai witu ni mwihokeku. We niwe uwi. Reke tuthome kamuraini ga gatatu igue. Mahacaga nĩmĩ ciao magacitua tarĩ ũta wao wa kũhenania, nao makagĩa na hinya bũrũri ũyũ no ndumanĩte na ũhoro wa ma ona hanini, nĩ ũndũ makiragĩrĩria gwĩka ũũru mategũtigithĩria na matimenyanĩte nani. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Jehova ekuga. Mahacaga nĩmĩ ciao magacitua tarĩ ũta wao wa kũhenania, nao makagĩa na hinya bũrũri ũyũ na ndumanĩte na ũhoro wa ma. Ngai nĩ atuteithie tutigakorwo, Ngai nĩ endeithie ndigakorwo nĩ rũrĩmĩ rũrũ hacĩte nigetha ahote kũhenania, na kũrĩa ndanahenania na rũrĩmĩ rũrũ Ngai ũndekere. Mwathani arogocwo. Na Ngai hinya ũrĩa ũngĩhe wa kũruta wĩra ũyũ reke ũkorwo umanĩte na kũrĩ we, tondu hinya ũngĩ wĩkĩrĩtwo moko-inĩ ibete-inĩ, hinya ũngĩ wĩkĩrĩtwo kũndũ gũtiganĩte, hinya ũngĩ ũrutĩtwo magongona-inĩ matagĩrĩire. No nyende hinya waku Mwathani ũrĩa ũgũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkorwo nĩ waku, na ũkorwo umanĩte na kũrĩ we, na ũhotithie hinya-inĩ ũyũ gũkorwo we niwe ũnjĩhokeire ndungata ici na njage gũcihaca na rũrĩmĩ rwakwa ndĩmahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nao matige kũhaca na nĩmĩ ciao na matige gũkururia wara no hinga magĩũka kũrĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Tukorwo tutiri mundu rarira uria ungi nguru, ndirakurira nguru na ndurandira nguru, twiha nigetha tutungate Ngai uria watwitire. Hinya uria twinaguo ndugakorwo ni wohoi wa mihianano, ari na rithe witu. Hinya uria tugukorwo naguo wa gutungata kigongona nie nawe ukorwo umanite iguru kuri Ngai.
ukorwo umite guoko-ini kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. No korwo ni Ngai uheanite na ni Ngai urekereirie ni tondu wa wira wake kiumbe. Bwana asifiwe sana. Ati mahacaga nĩmĩ ciao magacitua tarĩ ũta wao wa kũhenania. Ũta nĩkĩ? Kaingĩ na kaingĩ ũta nĩ ũthiaga ita-inĩ na mbara-inĩ na no ũthiaga kũguĩma. Ũta nĩ wathiaga kũguĩma thia, nyamũ cia gĩthaka. Ũguo rũrĩmĩ rũhanĩte ũta ũrĩa waguĩmaga. Nĩ ta kũguĩma tũraguĩma. Wĩ harĩa ũrĩ, reke rũrĩmĩ rwaku rũtikahane ũta wa kũguĩma. Rwarie maũndũ ma kũhenania. Na hinya ũrĩa ũgũkorwo naguo ũkorwo umanĩte na kũrĩ Ngai, ndũgakorwo umĩte kũrĩ magongona-inĩ mohoi wa Saitani. Rekei tũtikarongorie Ngai yanda, tondũ nĩwe ũtũmaga mũndũ ahenanie nĩgetha ahũne. Nĩwe ũtũmaga mũndũ agete ũta wake. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwenda nĩwe ũtũmaga mũndũ ahace rũrĩmĩ rwake. Tugacitua ũta wa kũhenania, tondũ nĩ ta kũguĩma tũraguĩma ithuothe. Tũguĩmaga na rũrĩmĩ ithuĩ nĩgetha tũnyite nyama ĩrĩa noru nĩ rũrĩmĩ. Nĩgetha nyone gacati gaka nĩ rũrĩmĩ, nĩ kũhata ndĩrahata ũthiũ rũrĩmĩ rwakwa nĩgetha henanie. Ũngũrĩre gacati gaka, ũngũrĩre gathimũ gaka. Rekei twage maheni wĩra-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ tũranyitanĩra. We nĩgetha wake nyũmba ĩyo wakĩte rĩ, nĩ ũta waku ũhacĩte ũkahenania. No ũta waku nĩ rũrĩmĩ, tondũ henanĩtie na rũrĩmĩ. Ũguo ũguĩmaga na rũrĩmĩ nĩgetha wone nyama ĩrĩa noru. Ũguĩmaga na rũrĩmĩ nĩgetha wone gĩa kwĩhumba. Ũguĩmaga na rũrĩmĩ nĩ ũta waku ũhacĩte wa rũrĩmĩ rwaku nĩgetha wone ngari njega ya gũtwarithia. Mwathani arogocwo. Mahacaga nĩmĩ ciao magacitua tarĩ ũta wao wa kũhenania. Rũrĩmĩ rũrarũhaca handũ ha ũreke rwarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩ kũrũhatĩrĩria ũrarũhatĩrĩria. Ũkarũhaca, ũkarũtigithia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũkarũtigithia kwambararia Ngai ũrĩa we. Ũkarũtigithia kũinĩra Ngai ũrĩa we. Ũkarũtigithia kwaria ũhoro ũrĩa werekereire. Mwathani arogocwo. Rũrĩmĩ rũrũ ũkarũheta ũkarũtua ta wa kũguĩma thia nĩgetha wone gĩa kũrĩa, wa kũguĩma swara nĩgetha wone gĩa kũrĩa. Ndika nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Mahacaga nĩmĩ ciao magacitua tarĩ ũta wao wa kũhenania. Na mahenania magĩaga na hinya mũno bũrũri-inĩ. Ndika nĩ ũrĩ wamenya maheni nĩ mekagĩrĩrwo mũno thĩ ĩno ya Ngai. Na nĩwe mũnene wamo nĩ Saitani. Nĩwe na magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano nĩ maheni matheri makoragwo kuo. Gũtirĩ ũhoro wa moheanagwo. Ũrĩkũ? No ũhoro wa ma nĩ Jesu Kristo. Ariũ na ithe witũ, ndũtige kũhaca rũrĩmĩ rwaku no ũkarũtua ta wa gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndũtige kũrũhatĩrĩria na njĩra. Rũtiombĩtwo rũhenanie. Ruombĩtwo rwarie ũhoro wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rwarie ũhoro wa ma. Ndigakorwo ndĩ haha ũguo ndĩmũcokanĩrĩirie ngĩmũhaca na rũrĩmĩ rwakwa. Ndĩrũgete kũrĩ inyuĩ ndĩrũtuĩtie ũta nĩgetha nyone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai arondeithia mũno. Rekei tũkorwo twĩhane tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũyũ umanĩte na kũrĩ Ngai. Ũkorwo we nĩ Ngai ũgũtũmĩte haha na ngorwo nĩ Ngai ũndũmĩte haha. No ti nĩmĩ citũ ihacanĩte na njĩra ya maheni. Ti nĩmĩ citũ ihacanĩte na njĩra ya ũrĩa ng'ũrũ. Nĩgetha tuone gĩa kwĩhumba na nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua.
ririkana maandiko maroiga atiriri ati makagĩa na hinya mũno bũrũri ũndũ ũcio mahacanĩte na nĩmĩ ciao makahenania magatonga mũno na ithuĩ tũkamarũmĩrĩra mũno no nĩ maheni matheri. Nĩ kũrĩ atungatĩri mahacĩte nĩmĩ ciao makageta nĩmĩ ciao tarĩ ũta wa kũguĩma mona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No ũhoro ũcio mareka ndumanĩte na kũrĩ Ngai. Ũhoro ũcio ndireka ndumanĩte na kũrĩ Ngai. Ngai nĩ andeithie. Na kũrĩa ndanahũthĩra rũmĩrĩro rwakwa kũhenia ndungata ici ngaca rũmĩrĩro rwakwa kũhenia ndungata ici, Ngai ũnjohere na ũndirikane. Ari na rĩithe witũ nĩ ihinda rĩa gũthera na gũcenjia biũ. Nĩ ihinda rĩa kuma waganu-inĩ nginya ciĩga ici citũ, na nĩ twarĩtie hĩndĩ thiagu ngĩmũra ciĩga ici citũ nĩ tũrĩaria ũhoro wacio, tondũ itũikagia mwaki-inĩ kahora kahora kwa ngoma. Nowe no ũhote gũkũra kĩĩga gĩkĩ gĩtagwo maitho gĩtigagũikie gwa Saitani. No ũhote gũkũra kĩĩga gĩkĩ gĩtagwo rũrĩmĩ gĩtigagũikie kwa ndaimono ũhoi-inĩ wa mĩhianano gĩtikanatũmĩohie. No ũhote gũkũra kĩĩga gĩkĩ gĩtagwo guoko gĩtikanatũme ume wega-inĩ wa Ngai, gĩtige gũkũhaca gũkũhatĩrĩria kũiya indo ciende. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Bwana asifiwe sana. Mahacaga nĩmĩ ciao magacitua tarĩ ũta wao wa kũhenania, nao makagĩa na hinya bũrũri ũyũ, no ndumanĩte na ũhoro wa ma. Nĩ andũ igana maheneirio kĩgongona-inĩ, nĩ andũ igana maheneirio nyũmba-inĩ cia Ngai. Nĩ andũ aya mahacaga nĩmĩ ciao magacitua tarĩ ũta wao wa kũhenania. Bwana asifiwe sana. Na henania makagĩa na hinya bũrũri-inĩ, ndũrĩ kũndũ kĩmaroria na ndũrĩ kũndũ kĩmahira. Bwana asifiwe sana. Ariũ na rĩithe witũ nĩ ihinda rĩa gũikara tũkuĩte kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie mahinda-inĩ mothe. Aya mahacaga nĩmĩ ciao magacitua tarĩ ũta wao wa kũhenania. Ũhoro ũcio ndumanĩte na kũrĩ Ngai. Hinya ũcio menaguo no ũtonga ũcio ndumanĩte na kũrĩ Ngai. Nĩ kũhenania mahenanĩtie nĩgetha mone indo. Ngai ndeithia, tondũ indo iria ndĩrahenania nyone ti kĩndũ gĩa gũtũũra, nĩ kĩndũ gĩa gũthira, na nĩ gĩgatũma njikio jehanamu. Ngai ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Na tondũ tũrathiĩ tũkĩmenyaga wonje witũ na mawathe maitũ, Ngai tũtongorie no tũrekere mũno, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩ andũ igana wanahenio nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ andũ igana wanahenio nĩgetha wone gĩa kwĩhumba. Nĩ andũ igana wanathiĩ gũkomba mbeca ũkamera ngũkũrehera hwaĩ-inĩ ona ũmũthĩ ndũmuoyagĩra thimũ. Bwana asifiwe sana. No ũgĩkomba ndũtigaga thimũ, no hĩndĩ ya kũrĩha thimũ nduoyaga. Cioho-inĩ iria tũkũhota kwĩruta ariũ na aithe witũ rekei twĩrute, tondũ thakame ya Jesu Kristo ndĩnogete nĩ gũtũthambia, no njigũ mũtharaba-inĩ na tha ciake no njigũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndumanĩte na ũhoro wa ma, atĩ na makagĩa na hinya bũrũri ũyũ, no hinya ũyũ marĩ naguo ndumanĩte na ũhoro wa ma ariũ na aithe witũ. Haiya, hinya ũyũ andũ aya marĩ naguo ndumanĩte na kũrĩ Ngai. Niĩ nĩ kũrĩ andũ makuonaga makona ndũbatiĩ gũkorwo wĩho, nĩ brother yao ĩbatiĩ gũkorwo wĩho, nĩ sister yake ĩbatiĩ gũkorwo wĩho. Makahacaga nĩmĩ ciao na njĩra ya gũkũhatĩrĩria. Hinya ũrĩa na mekũgĩa naguo rĩ kana ũrĩa marĩ naguo rĩ ndumanĩte na kũrĩ Ngai.
Ngai witũ nĩ egũconora athamaki a thĩ na nĩ egũconora andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta nĩ ekũmaconora. Mahinda marĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai anyitirwo, amoririe nũũ mũracaria? Nĩ Jesu wa Nazarethi. Githĩ ndiratũire na inyuĩ kũrĩa thinagogi na hekarũ-inĩ? Lakini kwa vile mko kwa utawala ya shetani sasa, ekai ule wamũrehe. Tondũ mwĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa nduma na ũthamaki wa Saitani, ekai ule mũrehete nĩgetha ũrathi ũhinge. Kũrĩ ũrathi tũtekũgirĩrĩria ũhinge ariũ na ithe witũ. Ta mũmena Kristo ndũngĩhoya thenge, no nginya hingie ũrathi. Bwana asifiwe sana. Nowe no uhote gwĩthara ume ũmaraya-inĩ ũcio wa mũmena Kristo. No uhote gwĩthara ume ũthari-inĩ ũcio wa mũmena Kristo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. No uhote kuma thĩinĩ wao. Ndoigua maandĩko maroiga thiĩ ndĩmeherere. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tondũ ihinda nĩ ikinyu, ariũ na ithe witũ twĩtherie na twĩyamũrĩre Ngai, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩkũgeria kwamba gwethwo na mĩtego ya ũhoi wa mĩhianano. No tũtiĩnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona we ndwĩnyitĩkana, ona niĩ ndiĩnyitĩkana. Na arĩa maroimagara nĩgetha matũrĩre ng'ũrũ maroharaganĩra cikaro-inĩ icio maga kũgarũrũka na merirĩre Ngai. Na nĩ aharaganu na mekũharagana mbere ya maũndũ marĩa marenda gwĩka matanakinya. Ithuĩ tũtikũnyitĩkana nĩ ũgo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Tũtikũnyitĩkana nĩ magongona ma Saitani, ona igongona citũ na andũ aitũ arĩa othe Ngai atũnengerete. Gũtirĩ mũndũ ũkũnyitĩkana nĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Mũndũ wothe ũranjĩrorera na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na Ngai ndekũreka, ona we ndũgetĩkĩre ũingĩre kĩgongona-inĩ kĩa andũ arĩa marĩagĩra Jehova ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Tiga kũhaca rũrĩmĩ rwaku. Tiga kũhaca rũrĩmĩ rwaku. Rekera waria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Tiga kũrũhatĩrĩria na kwaria maheni. Tiga kũrũtua ũtawa gũtega. Wĩ mũtungatĩri, tiga gũtua rũrĩmĩ rwaku ũtawa gũtega na wa kũhenania nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai ũyũ atũhotanĩre na Ngai atũteithie. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ kũhũthĩra rũrĩmĩ rwao wega na nĩ andũ ũgwati mũno. Nĩ andũ ũgwati. Na nĩkĩo ũiguaga mũini wa rwĩmbo oigire, waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria. Waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Bwana asifiwe sana. Atĩ hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ maheni, hinya ũcio ndumanĩte na kũrĩ Ngai. Ũguo naona mũndũ na makari maingĩ na manyũmba manene na motonga manene na nĩ kũhenia henagia andũ, hinya ũcio ndumanĩte na kũrĩ Ngai. Ũguo hinya ũtoimanĩte na kũrĩ Ngai rĩ, mũthingi ũtahandĩtwo nĩ Ngai rĩ,
ni atia wikaga. Bwana asifiwe sana. Tareke tombe tuhe rwimbo nigetha tuingire kamũra-inĩ ga kana. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria kamũraini kainya thĩinĩ wa Jeremia 9 kamũraini kainya, tondũ nĩ karitũ hanini. Inyuothe rĩ, mũndũ o mũndũ nĩerĩithagie ũrĩa ũngĩ, na mũndũ ndakehoke mũrũ wa ithe ona ũrĩkũ, nĩgũkorwo mũrũ wa ithe na mũndũ nĩakamũhĩgĩrĩra na wara, nao andũ othe macambanie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo. Inyuothe rĩ, o mũndũ nĩerĩithagie ũrĩa ũngĩ, na mũndũ ndakehoke mũrũ wa ithe ona ũrĩkũ. Ta njĩra, mũndũ ndakehoke mũrũ wa ithe ona ũrĩkũ, nĩgũkorwo mũrũ wa ithe na mũndũ nĩakamũhĩgĩrĩra na wara. Nĩ andũ aigana makũhĩgagĩrĩra na wara mũciaranĩirwo nao? Nĩ andũ aigana wĩtaga brother in Christ na dada in Christ agakũhĩgĩrĩra na wara? Nĩũĩ nĩ kũrĩ nginya mwarĩ wa nyũkwa ũtangĩhe ciana ciake ngima etereire magũrĩre mũtu, tondũ nĩwe ohĩgĩrĩire na wara, aragũtua ngai yake. Nĩwe nĩũbatiĩ nĩ kũrekia maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa thoguo ĩkana yaku ĩroiga atĩa? Bwana asifiwe sana. Inyuothe rĩ, mũndũ o mũndũ nĩerĩithagie nĩũkũhota kwĩrĩithia na watuirwo ngai ya kwanyu, tokona nĩwe ũgiragia andũ kwanyu mahonoke na mamathie ngai. Nĩũkorio, tondũ thĩna wagĩa rĩ, matihotaga gũthiĩ kĩrĩma-inĩ gũthaitha ngai. Thĩna woneka rĩ, matihotaga gũthiĩ ngurunga-inĩ kũhoya ngai, matithiaga nyũmba-inĩ cia mahoya, tondũ gĩthiri wao ĩna position ya kũhota kũmanyitĩrĩra, na ti ũru. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, reke mũndũ ambĩrĩithie rĩu, reke mũndũ ambĩrĩithie. Niĩ to gũkorwo nduonaga mũndũ ũkũhĩgagĩrĩra ena ngiri ciake 10 ahithĩte haha etereire wone ũrĩa gwĩka, wone ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Your brother, your sister, tondũ nĩ moĩ nĩ ũmanyitagĩrĩra na nĩ moĩ ũrĩ ũteithio wao. Ona mũrwaru thibitarĩ na nĩoka kuonwo na matunda na atigĩrwo 500, ahithaga 500 macio 5, tondũ my sister rĩ, my brother egũgĩka ũrĩa, na ndangĩenda kũigua atĩ brother yake nĩ komete thibitarĩ nĩ egũcamba. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ andũ aigana makũhĩgĩrĩire atĩ inyuothe rĩ, mũndũ o mũndũ nĩerĩithagie ũrĩa ũngĩ, na mũndũ ndakehoke mũrũ wa ithe ona ũrĩkũ, nĩgũkorwo mũrũ wa ithe na mũndũ nĩakamũhĩgĩrĩra na wara, nao andũ othe macambanie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũhĩgĩrĩrwo nĩ mũrũ wa thoguo na wara, na waga kũmũteithia ũcambio. Ng'ania witũ na muona mũrĩ mũrĩ hau nĩ gũte, ithe tiguo moigaga. Ndarĩ ũndũ angĩkwĩhokera, ndarĩ kĩndũ angĩkũne.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Urehoka ũ? Ndutige kũreka andũ aya makwĩhoke tarĩ we Ngai. Andũ aya magĩkũhagĩrĩra ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ũinvestĩte mbeca cigana na andũ anyu na ti ũru kũ-invest nao. We nĩkĩ wĩ nakĩo? Bwana asifiwe sana. Haha nĩ njũĩ nĩ hekũhutia andũ aingĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũigĩte mbeca cigana bengi? Nĩ ũĩ ng'ombe iria ciĩkwa your brother nĩ ciaku, no ũngĩthiĩ kũmwĩra kũnengera iria kilo nĩ ciake, nĩ mbara ũngĩona. Ũngĩhũrwo mũthenya barigici na ũroimire Rũraya ira, kwanja na makũragia ũracoka rĩ, nĩgetha magũthimĩre iria rĩrĩa ũkũnyua. Ndigũikara mũno no cimĩigĩre tũkwenda gũkĩmenya nĩgetha tũkĩbange, ũkamenya nginya matharũ nĩ ũratarĩrwo marĩa ũrarĩ, to matirakwenda kũu, marenda ũthiĩ ũkamathũkũmĩre. Bwana asifiwe sana. Marenda ũthiĩ ũkamethere indo, nĩ waigua? Ĩni na ũkerwo no kĩririkane maitũguo no arakũra, rĩu erekeire form 2 ta mwaciarĩte nake. Na menye rĩu kairĩtu kau kange ngũgĩa nĩwe ngũtua, tondũ gaka na ithe ndũrathomithirie warĩkia ithe. Bwana asifiwe sana. Kaijia tũiguĩrĩre tha nĩ ũhoro mũritũ. Tamba wĩrĩithie mĩthiĩre-inĩ yaku, tamba wĩrĩithie mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Ũguo noguo kwamba kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yaku ya kĩroho. Na tareke ngwĩre, maandĩko nĩ matuĩrĩte ũhoro wa gũteithia mũndũ mũrũ wa nyina, no thĩna ũkaga mũndũ ũcio gũgũtua Ngai waku, agagũtua Ngai yaku. Nĩ ũgwati. Na agakũhĩgĩrĩra, na nĩoĩ kĩrĩa gĩgũkenagia nĩkĩo okaga nakĩo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ndakehoke mũrũ wa ithe ona ũrĩkũ. We nĩ ũranjigua? Ndũkehoke mũrũ wa thoguo na ũrĩkũ, nginya na wa kĩroho ndũkamwĩhoke, wa gũciaranĩrwo ndũkamwĩhoke, your step brother, your sister ndũkamwĩhoke. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo mũrũ wa ithe na mũndũ nĩ akamohĩgĩrĩra na wara. Mũrũ wa thoguo ndũngĩtĩkia my brother akanjĩka ũguo ĩ, my brother ĩ, agathiĩ rogo-inĩ, my brother ĩ, ageciria kwendia ploti yakwa, my brother, nĩ gũkũhĩgĩrĩra na wara. Na nĩ ũndũ kũndũ kũnene ũngĩmũtwara. Bwana asifiwe sana. Umũigĩire biacara cigana, nĩkũ mũtwarĩte we, na taiko nĩ niĩ ngwĩtie mbeca icio ũngĩndwara haha cibũ ũyũ wa haha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũguo noguo megũkũgarũka na ũrĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai, makĩingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano ndũkũmenya, magĩkwendia ndũkũmenya. Na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta roho wa ũiru ũngĩingĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ. Githĩ ndĩrona waingĩrire kwa Adamu na Hawa gĩkuũ gĩkĩonekana, roho wa ũiru, roho wa ũiru ũngĩgĩkũraga kwanyu mũciĩ,
ona kire andu aria mera ithi muno gukunyitukia. Bwana asifiwe sana. Roho wa uiru ungitonya thiini wa family ni wati munene ari na reithe witu. Na roho ni utonyaga nginya kuri you mother in law, ni utonyaga nginya kuri you brother in law, ni utonyaga nginya kuri you sister in law. Akuru gwaririkana ni mutongo kwi murume akaigwa te kuguruka aturaga njuko-ini ciaku nikio gicabanio kiroka. Nao andu othe macambanie o mundu na mundu uri ungi, andu mambirie gucambania. Bwana asifiwe sana. Tariu andu kwanyu magucambagia atia? We ni uyu uria andu magucambagia kwanyu, ni uyu nginya karitwa karia andu magutwite kwanyu, na ni uyu ni muiga kana we mwitei kana nduri mwitei. Ni makuwi we na maikara thi gukwana ici gugucambia me gucambia rore na hamwe no igua no guka haha ukiriraga ningi ni prayer request. Ni bishop kwenda udirikane na mahoya tondu amenya niki my sister ndimekite matiranjariria, ndiraiguire marathire kundu maranjikarira thi maranjambia maroiga ati thie thambaga maitho rucini ndokira. Ati ona thia kanitha itethambite magego leta itari na maguru wasabio ukarona hamwe. Bwana asifiwe sana. Na ngima kuigaia ng'ania ni atongire we oya ni atongire na ni waiguire kanitha karia thiaga we ni waiguire ukaigirirwo igenyo ugacambio. Ngai witu ni atuiguirire tha. Riu ni ihinda ria kwihoka Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni ihinda ria kwihoka o mwe tu muru wa Ngai. Inyuothe ri mundu o mundu ni erithagie uria ungi, na mundu ndakehoke muru wa ithe ona uriku, ni gukorwo muru wa ithe na mundu ni akamuhigirira na wara na undu na andu othe macambanie o mundu na mundu uria ungi. Ngai witu arohewo goci. Ni twaiguanira hau ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ndu akimenya wathe wa kwanyu. Ni wamenya wathe wa kwanyu. Leke andu aya matige gugutua Ngai. Ngai ni ari tha. Ngai ni ari hinya. Ngai ni ari hoti. Ngai witu amurathime na mweke wega. Na ni ngatho kwi Ngai ni tondu wa kwamukira magongona maitu. Ni ngatho kwi Ngai ni tondu wa kumuhoya na agatuigua. Na ithuĩ matua maria tugutua ndungata na ngombo cia wira wa Ngai tutue matua tutari na uhoro wa gucoka na thutha. Tuiga ni guthie. Tuiga ni kumagara. Itu ikorwo ari tondu ya Ngai ikoragwo ari na sa ya Ngai ikoragwo ari sa. Na tondu turi arata Ngai ithuothe, reke tutikahithane ndundu mundu na mundu uri ungi, nigetha tuhota kurugamia wira uyu wa Ngai na tuhota kuingithia andu aingi uthamaki-ini wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na Ngai atuhotithie na atuhe ugi, na Ngai atuhotithie kuhota kuruta wira uria wi wake. Ihinda ri ni ihinda ria kuruta wira wa Ngai. Mihingo ni kugia kundu kuingi, na muhingo wa ihinda riri ndwikorwo wi muhuthu uria andu mareciria. Bwana asifiwe sana. Tondu maithori ni mekuingiha, gucakaya ni gukuneneha,
no gukena na kurathimwo ni uri urerithia akamenya uria ngoro yake etari. Ngai ni atuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Mugie na muthenya murathime ni Ngai, na mugie na mahinda maamure ni Ngai, na mugie na mwihoko munene kiugo-ini kia Ngai. Tutongorio ni kiugo giki ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Tugitirwo ni Ngai na tumenyererwo ni Ngai, na twende Ngai muno. Na ni kuri na maundu mangi maingi Roho Mutheru wa Ngai aguthia gituguragiria. No ria waigua wi mugeni thiini wa maundu maria ngwaria, andikaga handu. Andikaga handu. Tondu Ngai ni arenda kwigocithia nawe no nduroneka. Tareke ngwire, niwe ni makitio ni inyui. Ini mwe muri athure na mukamuro ni Ngai. Ini mwe muri andu atikanu uthamaki-ini wa Ngai uri uri muoyo. Ni na ndirakire handu gudiranyita mutwe Ngai akiminister uhoro wa andu aya. Ndiraigua kurira maithori, ndiraigua taria ndi nao Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai aromuteithia, na mureke tunyitane turutire Ngai wira, ti mundu turutire Ngai wira. Thayu no tugi wa Ngai witu roge iguru rianyu, na kiugo kia Ngai kirotutongoria maundu-ini mothe. Wega no tugi wa Ngai urotwarana hamwe na ithui. Ngai tumenyerere. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithui na iroikara na ithui na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ni ngumwira mundu endwo muno ni Ngai makinya maria kinyaga. God bless you. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Wanetwo mbaretwo maingi o mundu no guorio wake. Ngweta mukunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakuneketwo. Urokire urangunura urekirwo guorio mweru Jehova urotugira. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Naguo ndagweta Jehova we mukunoria warorire kirindi tukuneketwo ni mehia na waganu muingi muno ugituma
kĩhĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa mbari na kĩa ciera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo matuko maingi nginya kĩnunga arata na andũ othe mamuthikire makĩhurũka mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wanakunoria ona mecirie Ngai wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wanakunoria iheo mwanya mwanya baba wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo mũkunoria nowe Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.